Ni majwe Julius wa ratiri. Ni mabatithirie ratiri. Tondera mundu njitagwo Julius. Akajira kwandika Julius wa ratiri. Makibatithio uguo. Riu nani ngito uguo. Goko ni Githega. Githega ya Kiambu. Githega ya Kiambu. Riu goko ndona ina ratiri. Goko niro rikurutaga. Ni rutaga wira guthondeka ratiri. Kwa hianyo. Guthondeka? Guthondeka ratiri. O iria ciathuka? O iria ciathuka. Riu andu makurehere ugathondeka? Makandehera na ngine kunjitira. Tugakĩona ngĩthondekeka thaa icio hau. No nguire njuka nacio gũkũ. Na nĩcio ciona gũkũ. Ratiri ĩno ĩthũkaga atĩrĩrĩ, nĩ thiaga ĩgakua tũnyamũ tũtũ ũrona gũkũ. Nĩ tũthiaga tũgakua tũtũ. Na tũngĩkua rĩ, ndĩna tũngĩ haha. Rutaga gari place gaka. Na he tũnyamũ twĩ thĩinĩ twĩtagwo tũbearing. Tũtũmaga ratiri ĩkĩwĩ ũguo ĩrawĩ. Ĩgĩcera wiki. Tũbearing tũtũ tũngĩthi kamwe kore rĩ, ndĩthimaga. Koguo nĩ bindaga ĩkĩrwo kangĩ kerũ nĩguo ĩhote gũthima. Ĩngĩthiĩ guo thĩ nĩ gũkua ici. Koguo mũndũ ũcio abataraga bundi oke kĩrĩ indo irĩkũ. Na nĩkĩo ndĩho. Wĩra ũyũ waku wa ratiri wambĩrĩirie rĩ? Niĩ ndathondekaga matawa ma pressure. Na macio nĩ marĩkũ? Rĩrĩa gũtarĩ thitima mũno ma pressure ma kũhuhĩra. Ma kũhuhĩra? Nĩmo ndathondekaga. Ndagĩthiũrũkaga we na ngakĩona gĩa kũhe ciana. Nĩ ndathiũrũkaga na ngakĩona gĩa kũhe ciana. Rĩu ndagĩthire ũguo tũkĩmenyana na mũndũ ũmwe wĩtagwo Kamande wa kwa ratiri. Nĩ agĩthire agĩkĩnjĩra ũrĩa tũkũingĩra kũu na ngĩkĩingĩra na ngĩthoma ũhoro wa ratiri. Kwenda na thikũ raihu nĩ thiaga Gĩthii. Gĩthii? Kisii? Kisii. Handũ hetagwo Kĩroka, Kaplong, gũka njikũrũkĩte ũguo nginya Bometi. Uguo Moroti hau njikũrũkĩte nginya Naroko. Okay. Ndio, na nĩngĩingĩraga ũguo ngathi nginya Murang'a, Kangima, Kanyainĩ. Kũu guothe mĩorogo yothe. Ona Gacaraga-inĩ. Na wĩra ũyũ waku, ũkiuga mathĩna marĩa wanacemania mo nĩ ta marĩkũ ũguo? Mathĩna marĩa njemanagia namo nĩ ta rĩrĩ, nĩ ũgũkora mũndũ nĩ ũramũrĩhia, no akona ta wamũrĩhia goro. Nĩ ekũrekothi, we nĩ ũkũmũrĩhia goro na wĩkĩre indo iria ciagĩrĩire hau. No akona mũndũ ũngĩ wa raithi, handũ ha gũthondeka ratiri ĩgathũkio biũ. Ĩgathũka, rĩu hĩndĩ ĩrĩa yathũka rĩ, nĩguo acokaga gũkũririkana. Rĩu agagwĩta, na ndegũkwĩra nĩ yathondekirwo. We nĩ ũkuona ratiri ĩno tiguo wamĩtigire. Hena indo ingĩ ikĩrĩtwo mabati. Rĩu we nĩ ũgũkĩmwĩra karĩ na mũndũ ũngĩ. Agakwĩra nĩ mũthuri warĩ ho, nĩ ndiarĩ ho. Na thĩinĩ wa wĩra ũyũ wanacemania hihi na mabundi mangĩ matararuta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire? Nĩ kũrĩ mabundi mamaigĩrĩra. Nĩ ũkana kũrĩa ratiri ciringi 100. No handũ ha gũthondeka nĩ arute indo icio athi nacio. Wanacemania na andũ angĩ mararuta wĩra ta ũyũ waku hihi wakorwo kwĩna ũcindani thĩinĩ wa wĩra ũyũ? Mũndũ ekaga atĩrĩrwo wĩra wĩ wothe, mũndũ arutaga wĩra ũcio ta hatarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũhota. Nona? Urutaga ta hatarĩ mũndũ ũngĩ ũngĩũhota. Rĩu mũndũ agĩthiaga akenio nĩ wĩra wakwa, tondũ no ngĩrutaga ngakĩthondekera mũndũ, na ongorwo rangi tondũ nĩ wambũkĩte gũkũ rĩ, ndutaga rangi wakwa ngamũhakĩra rangi. Rangi ratiri ĩgakorwo nĩ yacoka ũrĩa yarĩ akĩgũra. Rĩu nĩ ũkoraga mũndũ ũcio nĩ araheana namba yakwa mũno, gwĩtĩra bundi mwega, ũgĩthondekagĩra wega. Na wanacemania na mũndũ ũrenda gũthomithio wĩra ũyũ akauga no nyende bundithio gũthondeka ratiri na ũraithondekaga, wanacemania na mũndũ ta ũcio? Ũrĩa bundithĩtie nĩ ũmwe. Ũmwe nĩwe bundithĩtie, no nake nĩ aremirwo. Tondũ agĩthiĩ agĩthoma ciringi 2,300 rĩ, akĩhingĩra nyũmba agakomaka akauma ciathira. Akariganĩrwo nĩ hena rũciũ. Akariganĩrwo nĩ hena rũciũ. Mũndũ ũrakũigua, mũndũ ũrakwĩrorera, ũngĩenda kũmũtara atĩa mũndũ mũnini mwanake mũirĩtu ũhoro wĩgiĩ gũthondeka kana hihi ũhoro wĩgiĩ kwĩyethera kĩng'otore? Mataro marĩa ingĩhe mbeũ njĩthĩ rĩ, angiuge ũguo rĩ, nĩ mũndũ akamenyaga atĩrĩrĩ, to nginya ũrute wĩra ũyũ. Kwĩ wĩra mũingĩ mũno ũngĩruta, tondũ naniĩ njũka wĩra wa ratiri niĩ ndarutaga, nĩ ndathiaga nduka-inĩ ngetia mũtu wa ngano na ngaruga na ngaumia na ngendia na ngona mbeca, ngathi nyongereire ũguo na ngĩongerera, ũguo na ngĩongerera nginya ka balance. Rĩu andũ a mbucĩrĩ ngũkwĩraga rĩ, arĩa maiyaga na ratiri ici rĩ na matige mĩtugo ĩyo rĩ, nĩ kweheria tũnyamũ tũtũ tũmwe. Nona? Ona nĩ ekweheria hithe handũ atũhithe na kũu mbucĩrĩ-inĩ. Rĩu egwĩkana na ratiri ĩthũku tondũ agĩtũragia mahiga igĩrĩire haha. Ndũkamenya. Julius wa ratiri kuma gũkũ Gĩthĩga Kiambu, nĩwe wĩna kĩhonia gĩgũtigĩrĩra atĩ we wĩ ta mwendia ratiri yaku nĩ yathima ũrĩa kwagĩrĩire hatarĩ gũgũtunya kana gũtunya ũrĩa ũrenderia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo John Wahianyo.